Aya ni andikia mohoro kuma Murang'a magithindikanio ni arutwo wa University ya Murang'a aria mekumathaga mahorie kamera ciao hindi ya mururungano uria utabanirio ni aikari a Kiharu gukumithia urugamiriri wa university ino ni kuhinga barabara iria aikari ya St Mary's na tauni ya Murang'a maturite mahuthirite. Kuringana na aikari aya, barabara ino yahingirwo Jumamothi ni urugamiriri wa university ino uria ukoretwo ukimereria mata kiharo kiria kiri hakuhi nao, thukuru wa muthingi wa technology, kiharo kiria kiari county club na makihinga barabara makiuga itwikaniirie university thiini. Wanaishi kwetu, sisi hatuna haja na wao. Ile kitu iko ni ate ithuĩ barabara ĩno mĩgeko nĩ ĩkĩrĩtwo nĩ VC eherie. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, thukuru ĩno yakirwo nĩ aciari aitũ na maguka maitũ. Taũni ĩno tene yetagwo Fort Hall, ĩkĩ harĩa ya mũthũngũ nĩkuo mũthũngũ aikaraga. Na ithuĩ andũ a Murang'a nithuĩ tũingatire mũthũngũ ũcio. Roho ũcio wa mau wa hĩndĩ ĩyo na thakame ya mau no twĩ nayo gũkũ thaa ici ũmũthĩ. Na vicio wego gucenjia aguthie atutigio guku. Murugamiriri wa ugiteri university ino urio kwirikanaga niwe ocakithirie muingi arutwo aya ni areganire na mateta ma aikari ati ni anyitite itemi hari gucogera ngui akigeria kwaraniria na county commissioner Charles Muriithi. Na ngiciaronie kwanza personally to njiarirwo guku ndamikora haha kuma ndi mwana ngikora ngikinya miaka ino ndi nayo barabara ino ndamikora handu ire ndimigereire. Thaici nĩ rĩo aroka kũhinga ona mavici mokirie aingĩ toyo wa mbere na matie mahinga kĩarahinga nĩkĩ. VC sai amepigiwa simu na governor hachukui. The area MP Mr. Dede Nyoro amempigia hachukui. Bwana Mashiko amempigia hachukui. Hata senator amempigia hachukui. Mbona hachukuli viongozi wenye ni representative wa watu simu waongee tumalize hii maneno. Thutha wa miario minini murugamiriri uyu wa ugiteri ni arire arutwo mahingure migiko iria ikuhingite barabara ino na una county commissioner taumite hau mahinga barabara na mambiriria gutharikira muingi makihuhaga viringi. We have opened the barrier that they put up. There's no more barrier here until otherwise. They claim that this road passes through the university, so they would like to it be a university road, of which as a government this is a public road and this is a public university. So we shall go sit down and sort out the matter. Uria wari munini wa murutani munene wa university ino hindi iria yambiriirie mwaka wa 1974 Engineer Ng'ethe augite migunda ino yothe ya kiharo kiria university ino iriga kuhimbiria ndiari yao, akimorota gukorwo na nyota munene na oho kwaga kuiguana na muingi wa Murang'a. Kiharo kiari kia muingi wa Murang'a no technology ni ahetwo uigiriku ihuthagire kana right cia kuhuthira, no kiari ta kia muingi wothe wa Murang'a gitiari kia university kana gia technology. Engineer Ng'ethe ni ongereire ati ni matwarite mateta bunge-ini ya bururi megie muingi wa guku gukorwo ukivutwo wira ni university ino na kumacenjania na andu akuma kundu kungi, mateta maria augite magunire ateti eyendi aria maguthirwo ngundi ya nda na magikirio tangiria. Ngiri atongoria Murang'a matigage guikara oro uguo makaga kwaria, twina MP, twina governor, twina senator. Tutikwenda kuga uria kwiragwo ati mathia kunegana makandikirwa andu eri no ndiciria ni taguo. Marahoya urugamiriri wa university no gukorwo ukieheria cuma ici na nigetha bara ino iria turite ihuthikite ni muingi wa Murang'a ikorwo ikihuthika. Wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanyako horo kuma Metumi Ndigimaguru, ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.